Na haha nĩ ngwenda kwarĩria Martha Wangari, my senior sister. Uhuru wa Kenyatta niwe wina muthegi. Na muthegi ti siasa. Nikio athuri a kiama me guku. Uhuru wa Kenyatta akaneana muthegi kuri mundu uria ugathie gwitia gite gia president wa bururi wa Kenya. Muthegi wa Uhuru wa Kenyatta wari murathime na nduguthahio mutaratara-ini wa siasa. Mundu gwetwo Raila Odinga na mundu gwetwo President Ruto mararia kimwe ndagika eno na munjigue. Ndoiga atiriri, Raila Odinga na President Ruto mararia ke riria ndandikire marua makuga ni ngwenda 1 man 1 shilling 1 vote ekirwo thiini wa Nadico report. Marua makwa mahithirwo ni majority leader Kimani wa Ichung'wa. Ripoti ya Nadico irandikwo nigetha igaire Raila Odinga na ciama ciake mawabici maria mukuona makigayanio in the next 2 months. No report ya 1 man 1 shilling 1 vote ikiregwo. Kalonzo Musyoka akihurira thimu nie akijira, I am very sorry my sister, marua maku makuga 1 man 1 shilling 1 vote mekirwo thiini wa Nadico ni nyonete copy. No majority leader uria riwe co-chair wa Nadico committee ni arega. Kwoguo inyuĩ Agĩkũyũ mũrarĩo no Agĩkũyũ aria mwaheire kura mekuria bunge. Rĩu mũthikĩrĩrie. Nadico report yahĩtũka na nĩyo tũgathiĩ kũhĩtũkia bunge yahingũrwo. Nĩyo tũrathiĩ kũhĩtũkia. Kũhĩtũkia Raila Odinga aheo thirikari, aheo ministers ciake, aheo mbeca ciake, na inyuĩ Agĩkũyũ mutigwo o haria murari, haria hakuhinyĩrĩrio tondu utonga wanyu ukugayo ni andu aria angi na ni inyuĩ aingi. Riu ndoka kuhoya rutha kuri community ya Agĩkũyũ. Thie na mbere na kurua kana ndige? Thie na mbere na kurugama kana ngire? Ne mwahe rutha? Mutikeine rwimbo ruga kahora mundu ni woka muno. Na ndutukaiga mwarimu. Kahora. Aya, hau ndamenyera muroigai. Asante sana. Ngai amurathime. Bwana Kioni. Makofi, makofi, makofi. Korwo no kuhotekeke, korwo no kuhotekeke. Reke riboti ino ya finance bill itige gutuika muri meiguagira ma TV-ini. Tondu mwa meiguira ma TV-ini uri uramwira amwira kuringana na uri arenda muigue. Itikirai kugiage na micemanio teno meige tukaheo ithaa rimwe tukamutariria uria eroiga nigetha mukamenyaga maundu maria mamukoni. Asante sana. Asante Murira Iruhi, thank you so much. Asante sana. Na niwe gaguthie na mbere na bara ĩyo na ripoti icio ithomo kabisa.